Ũrĩmi wa ng'ombe cia iria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ndũkoragwo ũhĩmbĩirio na njĩra nene kumana na wagi wa baita ya igũrũ ũkĩringithanio na ũrĩmi wa indo ingĩ ta mũcere na macani. Ĩndĩ rĩu ũrĩmi ũyũ ũtanyĩtwo gũtherema na njĩra nene thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo kũnyitanĩra na kambuni ĩmwe ya ũthuthuria wa mahiũ na kwambĩrĩria mũbango wa kũhe arĩmi mbegũ cia ng'ombe iria irerĩkana irĩ na ũhoti wa kũruta rita itanyihĩire 40 cia iria o mũthenya na oho irĩ na ũhoti wa kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa kaingĩ ĩgũmagĩra ng'ombe. Mũbango ũrĩa tũrambĩrĩria naguo ũmũthĩ nĩ wa gũtethereria arĩmi na kũbeana mbegũ cia ng'ombe 50,000, 50,000 cows. Ũguo nĩguo tũrambĩrĩria phase ĩno ya mbere. Kũrugũrio kwa mũbango ũyũ gũgũkorwo gũkĩguna ikundi itanyihĩire 60 cia arĩmi a iria a kaunti ĩyo arĩa rĩu magũkorwo makĩongerera baita ya ũrĩmi wao na oho mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũkũria thoko ya iria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ng'ombe ĩmwe average Kĩrĩnyaga ĩkoragwa na iria rita 5 o mũthenya. No mbegũ ici ici rĩu tũrakorwo tũranyitanĩra na CAGREC nĩ igũtũtethereria nĩ ũndũ ng'ombe mbegũ ici ciumĩte ng'ombe iria iraruta iria makĩria ya lita 40. Nataka niseme ya kwamba wakati hii partnership vile imeanza kitambo ishe, nafikiri maziwa itaongezeka mara 3, 4 ama 5 ya ile mnapata. Nĩ mũbango wamũkĩrĩtwo na gĩkeno makĩria kuona ũgũkorwo ũkĩgacĩrithia ũrĩmi wa iria kaunti-inĩ ĩyo, na kũringana na MCA wa Nyagati Sami Maina, arĩmi aingĩ makoragwo mahĩmbĩirie ũrĩmi wa ng'ombe cia nyama, ũndũ ũrĩa rĩu ũtanyĩtwo gũcenjia kumana na baita ya ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Ithuĩ andũ a Mwea tene tene kwoĩkaine ithuĩ tũrĩmaga ng'ombe cia maguku kana ini atĩa, no rĩu nĩ tũretĩkia nĩ tondũ wa gavana nĩ tũgũcenjia, nĩ tũgũcenjia tũgĩe na ng'ombe cia iria, tũkoragwo na iria rĩingĩ ona ithuĩ tũtaragwo ta kũrĩa kũngĩ. County government of Kirinyaga will provide for you semen through the cooperatives, na hiyo njia mzuri kwa sababu wakulima wakitumia cooperatives wanaweza kuuza maziwa yao kwa bei nzuri na wanaweza kuimprove hiyo ng'ombe. Gavana Waiguru augĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria gĩa gũtheremia ũrĩmi wa iria kaunti-inĩ ĩyo, amu ũnyitanĩri ũyũ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kũrĩa mbegũ ingĩ 50,000 itanyĩtwo kũheanwo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.